nyakenywa ni mwageithio, nyakenywa ni mwageithio, ni mwageithio, nyakenywa ni mwageithio, ni mwageithio. Netimo ya munyonyi, netimo ya nyonyonyi ekenete, netimo ya munyonyi ekenete. Biriribirida, biriribirida, biririda. No turahungura matura-ini thutha wa kuhungura twimirira itura-ini ria Githuya gicigo-ini kia ubunge gia Gatundu South. Umuthi tugukorwo tugicemania na muini nguthi Dick wa Munyonyi. Mwaka-ini wa 1986 ari muini nguthi na niwe warekereirie rwimbo Ororororo Mwana. Umuthi niwe tugukorwo tugikurana ta njamba. Rwimbo rwa Onga Munyonyi Mwana niruo rwaheire Dick wa Munyonyi ngumo ta ndegwa ndui thiini wa wini mwaka-ini wa 80. Onga Munyonyi Mwana tiga kurira, Onga Munyonyi Mwana tiga kurira mwana, nyukwa neguka mwana, tiga kurira mwana, nyukwa neguka mwana. Ngumo ino yahwererekeire o rimwe thutha wake gukorwo acerete Mombatha thiini wa ndumo ya wuini na thutha wake gucokereria agikora atari na mugambo. Ukinya Nairobi kuma mbali sauti ikiora kuma mbali nimeta Mombatha sauti ikiora kinyomuthi uyu no ndirwo ni ndagitari tikai guthogothwo mumero. Ona thengia wa gukurikana thiini wa wuini gutire undu ona umwe angirahira atugirwo naguo. Heo ngogemwo ria itagwo State House recommendation. Acha yinda Munyonyi augite aturitio ni mahoya amu aru nake thiini wa wuini ni mamutirikire. Kuna ndo maginya mai magio na kina kinde yetie muno mahoya andu mahoya na mokite muno nange mokaga angu nyathiaga kuonwo Kamaru ni aronaguo ni kitiganio na nijua autondo ndimoini tari yake aini othe yindona mundu no thimu mahuraga nituguka na ndona muini ona uriko riu ni rayena kia kawaida. Haha agataririria ati mutongoria wa bururi ni muratawe na ndamutiganiirie. Nyandu mia tufesha tuni twathi guku nikimucambia tuni ndie oyo tindi tire yondawa luku arithi guku tuni ma guku ringi mandikira message akireka notice ya thibitari ni cia gukiria muci na cia guthie kliniki. Ria ukuigwa mwanake waku agikinyira nginyo ciaku cia wuiniri wiguaga atia? Ukena muno tondu ini wakwa ndongirurira na igwa ribetagwo Munyonyi Junior ndongirurira tondu ndamucutire sindi nyima nyimbo icio twainire njeru nurakurire ndamurira ngita nake araina tondu thauti ndege tikiri. Ona thengia wa gutungana na mathina kiondo rita Munyonyi ndatiganeirie wuini amu akoretwo agitunga nyimbo na kuhura ngita kuria nyimbo icio ikoretwo ikiinwo ni Munyonyi Junior. Nyendere vansi angali cia Gatundu mumenyerere kona ici cia Rwabura kumaica weri ugikinya Gatundu tugendi sana ajali sitoke kumagathia kanginya mwena wa Mang'u mumenyerere mukinyie ambiria. Yari kuringana na baba wanyu ni akurikanite tutingiuga oikaine tu Gatundu oikaine bururi mugima ni ndu wa wini wake ndiritana riri kungikorwo na ri riu undu wa mbere ingiuga atiriri ona mungithii muhurire ta nyimbo icio riu ci hau ni kindu ta riu no gikorwo kia mbere gukimenyekana Munyonyi Junior uria riu tondu kindu kia mbere kumenyekana ta riu ni ta rwimbo ukaneana uguo rukahurwo wakimenyeka uguo onake Dick Munyonyi ndakuite ni undu andu ni marona riu ni anjia kukiyume kwiyumiria tondu njuge
ona ngithie kuina uguo ni tuthiaga kaingi tondu ona ta riu Saturday ndakiri na guku muguga miadi mwire tukonoriro atumiadi mwire tukonoriro agikoro ne dikio kuga ne dete mwana ati digete mwana wa mieri itatu ngora thikereria diki Nyongithete atatu na wamba wongithia ucio nyongithete atatu na wamba wongithia ucio. Wanjikũ Karanu na Jane Nyambura ni amwe aria manyitanagira na Munyonyi thiini wa wini wake. Nijuka kumurorania hindi ya nguka kumurorania njugua ndi na ihoru muno itondu hindi iria mundu witu arwara ni tutiganagirio muno no hindi ya ngikiguika ndakiri kuo tuonaga ngari cia goro muno ruretana riakwa ri ni kuga atiriri na rikorwo twarumboyagio ihinda-ini riri turahihia na turemenya tukarorwo muno. Riu ni nguhoya mundu wa wendi mwega kana no ahote kumateithia ona thirikari ona munene witu ti Uhuru Ngai amurathime haria ari na mwike wega na agerie muno kuririkana njamba iyo ni njamba yari ya bata muno na ni njamba ya bata muno ona umuthi uyu. Umuthi uyu Wanjikũ arerahira gukorwo anyitirwo guoko thiini wa wini-ini Munyonyi kuria riu ainaga nyimbo cia kugoca Mwathani. Iganduire njirigarire gukeonera wega waku Jehova Ngai ndi bururi waria mare muoyo Ngai wakwa iya wakwingere kuhoteka tiganduire. Mugikuyu augire njamba ndinyakagwo na kuminyaka ni kumite nikio umuthi tugukorwo tugikũrana muini ngũthi Dick wa Munyonyi mwaka wa 1986 ari muini ngũthi na nyimbo ciake umuthi no irurumukaga andu undu ucio ugatucungiriria tukorwo tukimukũrana. Nungari wa Mbui, Njata TV.